Kanitha-inĩ wa Gatoreki Mayaihe mwena wa Kikuyu nĩ igongona rĩa kũririkana wakiri Willy Kimani ũrĩa woragirwo na njira ya kiriga mwaka mũthiru rĩkũharĩirio. Kũringana na arata, kanitha na andũ a nyũmba, wakiri arĩ na kĩroto gĩa gwaka library ya gũthomerwo nĩ andũ ethĩ na nĩ mahingĩtie kĩroto kĩu. Ona Kimani nĩekĩte harambĩ, atanoka gũkua nĩekĩte harambĩ o ithugunda rĩrĩ rĩa resource center ĩno. Koguo nĩkĩo ĩtanĩtio nake nigetha ciana iria ciothe cia itũra rĩrĩ ingĩenda gũkoragwo ikienda gũthoma ikonaga handũ ha gũthoma. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yeranĩra atĩ nĩ gũtwara mabuku nyũmba-inĩ ĩyo nĩguo kũgacĩrithia mathomo kũrĩ ciana ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ, kuona Kimani arĩ kĩonereria kĩega kũrĩ aikari a itũra. Minister ũrũgamĩrĩire gĩthomo Kiambu nĩ ngũmateithia, nĩ ngũrehe mabuku maingĩ ma kuma nursery gũthiĩ all the way to university nigetha moka gũthomera gũkũ makonaga materials cia gũthoma. Ihinda rĩu moya mweke wa kũria thirikari ũndũ ũmwe na igoti kũhanyukia ciira wake, makiuga ciana cia Kimani itũraga ciũragia ciũria iria nyina atahotaga kũmacokeria. Na nĩ tũrahoya atĩ tondũ Kimani atigire ciana nyinyi mũno itamenyaga ona nĩ atĩa gwathire na mbere, tũhoyaga ta family atĩ kĩhoto gĩkoneka na nigetha hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ikaneneha tũkahota gũcira ũrĩa gwathire na mbere na ikahota kuona nĩma atĩ kĩhoto nĩ kĩonekire. Thirikari ĩgeka narua na ĩkarora maũndũ macio narua nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩthĩnĩka na makĩnyarirĩka mũno tondũ ũndũ ũgĩkua mwaka mũgima mĩaka 2-3 ũhoro ũcio ti ũhoro wa kĩhoto na ti ũhoro mwega. Nĩmacokeirie andũ a itũra, ateteri a ihoto cia ũmũndũ na kanitha ngatho nĩ kũmanyitĩrĩra gwa kahinda karĩa Kimani amatigire. Oho makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ ciira ũcio nĩ ũgatuo kũgerera mana kĩhoto. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.